Ginya Korino megoko. Ginya nake megoko. Ginya ciana cie goko. Ithe ti Ngai wikite maundu maya. Niwe unjikite o mwathani. Na nie ningukwambararia. Niwe unduite o nie ndani. Na nie ningukwenda muno. Ndingihota gutharĩria maria wikite tondu nĩ maingĩ. Na nie ningukwenda muno. Asante sana. Ni mwakiona twina Royce Mwangi. Wapi makofi ya Royce Mwangi? Ukaha Royce Mwangi geithia andu aya oguo, geithia andu aya ha, geithia Royce Mwangi oguo, mugeithia oguo. Bwana asifiwe. Mama geithia. Mundu ahuthagira kanya. Mwathani agocwo. Andu akabati njikayo oguo angĩkorwo mũtĩna ithitũ njegeke. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Royce Mwangi na nĩ ndakena mũno nĩ ũguo mũkĩte kĩgoco kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Asante. Ngai witũ amũrathime. Maathai ndũkĩgeithia andu. Bwana asifiwe. Enda sova vogin. Eva doi. Nikisema hivyo unasema Eva. Enda sova vogin. Eva. Enda sova vogin. Eva. Majina yangu naitwa Joshua Lesidai, nimetoka pale Oregoruni Kajiado na mdosi yangu akaambia mimi sisi nakuja Kabati. Nikaona kwa sababu sisi nakuja kwa Wakorino na nakuja hapa kwa ICK, hawezi kosa kukuja. Bwana asifiwe. Ngai wa mwamona athime na mweke wega. Horai mumatha yocio rohero mo Korino. Haya twina Pastor Tito wa Bethi. Pastor Tito wa Bethi geithia andu aya. Uno hakaburugi. Kirathimo giakwa nĩ gĩkinyu, tiga kũigua ũrugĩra thimo, kenera kĩrathimo gĩakwa, onawe rũciũ rathimo. Ithuothe nĩ twarĩte raini, na gũtirĩ ũtarĩ na mũtongi, arĩa mbere na mũberethi, ona ndaiũria wĩkĩre. Mwathani arogocwo njaĩra guoko ũguo. Njĩtagwo Pastor Tito wa Bethi na wĩra ũcio ũngĩ wĩkwa Ngai. Karibuni sana tumugoce. Horai Tito wa Bethi rohero wega. Twina Shikiki Mwas. Ona andu meke ũguo 1 minute. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ogowe mũrathime njĩka ũguo. Njĩkai ũguo ngamwa mwende. Thank you. Haya, ndani ya nyumba tuko na DJ Sonny. Si ufanye kitu yako tusikie. Chuku. Haya, fanya watu hivi basi. Mugeithie yogo. Nimuona mwirega wa Sara muliaririkane. Haya, tuko na Samki. Wapi makofi ya Samki ndani ya nyumba? Kai mwagi wa keyboard wa makinanda-inĩ gĩaku ĩka ũguo mwagi wa keyboard. Haya, na twina muini wetagwo Wapi makofi ya Ruse Ng'ang'a ndani ya nyumba. Ĩro ũcio mũthĩ nĩ kũgoca. Mwĩre wega nĩ kũgoca. Nikusifu. Na ndĩrona ndĩna mũkũrinũ ũngĩ hara mũrata wako ũkahaha mũkũrinũ we ũkahaha nĩyo microphone. Horai mũkũrinũ ũrũhĩrwo wega onake agĩũka haha. Onake no mũini. Yes, ũkahaha negro microphone. Etagwo Mathenge niguo. Etagwo Mathenge. Asante sana. Ĩro ũcio ũngĩ headspace. Nigetha our bishop akorwo agĩũka gũtũnengereria kiugo kĩrĩa athagathagire kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twina ndungata cia Ngai, twĩrĩ na aini, onawe nĩ ũkire na ndũkuma ũrĩa ũkire thĩinĩ wa kesha ĩno. Uga imeni wega. Akorwo nĩ ũkire na mũrimũ, ndũkuma na mũrimũ thĩinĩ wa kesha-inĩ ĩno. Uga nĩguo. Akorwo nĩ ũtigire gwaku gũtarĩ na thayũ, ũgũcoka gwaku ũkore kwĩna thayũ. Uga nĩguo. Akorwo bũrũri witũ ndũrĩ na thayũ kuma kesha-inĩ ĩno, tũgũdeclare bũrũri witũ wĩna thayũ. Oya guoko na igũrũ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ wega. Arĩa me thibitarĩ maratwĩrorera kũgerera kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ our Bishop Julius Karano ena kiugo kĩrĩa harĩrĩirie andũ Kabati. Nĩ mwĩharĩrĩirie? Nĩ mwĩharĩrĩirie kũmũigua? Nĩ mwĩharĩrĩirie kũmũigua? Nĩ mwari kũgoca Ngai? Mũndũ wĩ harĩ kũgoca Ngai guoko ũguo. Haya, mwĩre headspace. Mwĩre headspace. Waheo space nake mũndũ wa kĩgoco rĩu. Mũndũ wĩtwo Niko ndĩrakĩmuona nĩ harĩrĩirie na arĩa angĩ othe. Matũnengererie sound. Matũnengererie music. Tũthiĩ.
Yes. Oya guoko guoko iguru. Aya twende speed kidogo. Oya guoko guoko hanini. Osio ngai wito. Oya guoko guoko. Tena guoko iguru. Wapi shangwe na vigeregere kwaye. Oya guoko iguru. Mundu we guoko iguru.
Shiba.
Jesse hoi! Jesse hoi! Goja. Tuendelee ama tusiendelee? Tuthi na mbere na kugoca Ngai kana turugamire hau. Ikaguo koguo. Mama anake guku airetu guku atumia guku athuria guku hora Ngai uhoro wega. Hora Ngai uhoro wega. Nuona guthithina kuura thithina. Nuona guthithina kuura thithina. Oh yes. Nuona guthithina kuura thithina. Rucio no karuta wira wa guthithina ku. Nĩ tondũ ti mũndũ ũragoca no. Ti mũndũ ũragoca no. Reke ndĩmwĩre Bishop atanoka. Ĩno kwĩ mũndũ ũragoca. Kwĩ mũndũ ũrathithina. Kũndũ kũngĩ. Thithino ĩrathithina rĩ. Ti thithino ĩngĩmũteithia. Ona ti thithino ĩna kĩrathimo. No thaa ici athithinĩte gũthithina. No werĩ. Nuona bauga werĩ. Uragoca Ngai. Auga wega uga nĩguo. Mũndũ uragoca Ngai enderea. Na mũndũ uragoca anyitĩte mũndũ njohero. Akĩmwĩraga. Akĩmwĩraga. Rĩu nawe brother ũrathithina nĩ tondũ wa Ngai. We kĩrathimo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩnene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Anake akabatio iguoko kwa Ngai uga nĩguo. Uga nĩguo. Niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ. Kana njĩraga andũ ta inyuĩ atĩrĩrĩ. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩhotekeka gwĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ. Ngai no aheanaga ngari ĩrĩa nene uga Ngai no aheanaga nyũmba ĩrĩa nene uga Ngai no atwaranaga Amerika uga haya eno kwĩ mũndũ wĩ haha mwanake kana mũirĩtu akaruta wĩira atĩ kecere yarĩ Kabati Martin twainire tũgĩthithina tũgĩcoka Bishop akĩhunjia tũgĩcoka tũkĩhoya rĩu niĩ ngoragwo mwena wa Amerika kwĩ mũndũ ũkaruta wĩira ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hũrĩra Ngai ũcio rohero wega. Eno kwĩ mũirĩtu wĩ haha athomire nĩ mũthaka mũno ona ndarĩ handũ athiaga nĩwona kũgerera kesi ĩno tondũ ĩno nĩ ya Ngai. Ĩno nĩ ya Ngai. Ĩno ti ya mũndũ nĩ yaũ. Mũirĩtu ũcio wĩ gũkũ ũmũthĩ atũraga arĩraga atũraga etagwo mũirĩtu atũraga nyũmba he mamu wao. Ũtũraga wĩragwo mũirĩtu ũgĩagĩra ciana o haha. Mũirĩtu ũtũraga hehe agakanyitana na mbogua agawa irimũ agao kamande agacoka magatigana. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩ mĩrango ĩrahingũkĩra andũ ta acio mĩtũrĩre yao ĩthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oya guo kuga nĩguo. Oya uga nĩguo. Rĩu tũkũina rwĩmbo rũu tugaga atĩ nĩtwĩonire gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Nĩguo mũndũ gwĩtwo nengera thimũ ĩyo heka ũrenda gũkorwo thiaga na ĩno. Eni siakinya 11 uniambia haya nwanyita ilo ũcio ngĩ space tutinĩte enderea we my sister how are you eno ĩgũkũ rĩna gĩnana gũkunya kwĩna andũ aitũ kwĩna ndĩrona kwĩna makazini kwĩna mabrothers rĩu toro ramona haha kwao nĩ haha hetagwo one ya mbarĩ ya Kagwe ũyũ na mbarĩ ya Kagwe nĩ itũ etagwo Waithaka. Rĩu nĩ kazini yakwa ũyũ no nginya ndĩmũhe ngiri. Tondũ nĩokire Kesha etagwo Waithaka. Ĩra Waithaka nĩ mũririkane. Waithaka ngiri. Ikara hau Waithaka ngiri. Waithaka ngiri ikara ha. Hau. Mũthuri ũyũ wĩtwo ũrĩa wĩna kĩremba kĩnene kĩhana gĩa Kasarani ĩko ũguo. Oya. Hallelujah. No ũcio wĩna kĩremba kĩhana gĩa Kasarani. Oh yes. Ũcio nĩ ndĩte ngima gwake. Na ngarara gĩtĩ-inĩ gĩake. Ĩyo nĩ ngiri ĩngĩ. Yes. Etagwo enderea. Enderea. Nĩ mambia kũndora rĩu marona mwana ũyũ ndikwamba kuga ũndũ. Ndikwamba kuga ũndũ ũngĩ. Ndikwamba kuga ũndũ ũngĩ. Space ugo. Oya guoko ugo. Ngai.
igeni makioria uri moyo unyendete Simba na igeni makioria uri moyo unyendete Orerira mutumia mutamaria abokora githimaine amwirire mare moyo onaria kumanyo nyota ore ore Simba na igithima kioria uri moyo unyendete Simba na igithima kioria uri moyo unyendete Toliwa adwa kafatima Neho motora nyuaga mae magethima mae matare mojuge niruge toine waraine mathina nyuaga mae Simba igethima kioria uri moyo unyendete Simba igethima kioria uri moyo unyendete Osio gai wito Enadi donate na dosa bailana Ikoyange gai wa kwa miteko Mahubagira konoto Koinane como kumia gai monyobi Akana waitare kenelino Koinane tuane akumama ya maranyo Mono wasitesi yaku Oya guokogo Dokumo ria okire goko Dokumo ria okire goko kesa Guoko iwa Inua Yesu inua Yes Inua Yes Yes Inua Yes Inua Yes Inua Hallelujah Oya guoko iwa Yesu, abanalia gai. Vigeria. Oh, negwa de inaga. Eke mona maki. Oya onyeda mono. No etunero. Esa iglesia kugai.
Yesu. Kaibiso. Nakoira tana. Waerikana. Oiko ya neyama nebo taida. Ebosi yangu senyona. Enire winga yoria. Ekayoro kagera. Nimeitende ate. Akibikiri ganero. Ebosaka. Wadiri kanire. Ekugane wega. Imanueli wagai. Oyine oniri kaneta. Eneke onieta soka. Kugane wega. Kaibiso. Oh, Siogai. Mano Madarida na Maria. Edana Maridana. Okiena onyonie. Kenangibia yaku. Edore waroni. Oi obiuna koke. Ogwoni na twika. Kerigare. Ikerigane roho. Osokare. Wadiri kaneire. Kugane wega. Imanueli wagai. Oine oniri kaneta. Edeke onieta soka. Kugane wega. Gayero murabi mayue. Murabi one gai. Dikiraya. Gitoga no gekele. Yabana baba. Dagetwile doa. Gegeta siro. Ane ari. Uiba kwa emire. Gedeko ya kwa emiandoa. Gitoga no gekele. Yabana baba. Dagetwile doa. Gegeta siro. Ane ari. Uiba kwa emire. Gedeko ya kwa emiandoa. Ane dikiri ganero. Toka. Ane ganero. Ugande wega. Imanueli wagai. Oine oniri kaneta. Neke onieta soka. Ugande wega. Yesu. Oya kawa. Toye. Ino hivi. Rogira gaida hinyo. Kwe mono we libitare na kino wagwa. Jai. Eka wakoro wakwa. Wakoro. Magora makwa. Toye. Inua Yesu juu. Peperusha. Rebesha juu. Rebesha. Inua. Rukia Yesu rukia. Haya gai. Nego kena. Ena kugosa ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matanano. Nego kena. Ena kugosa ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matanano. Mũraina wega ĩ. Nĩguo wĩra ũcio wogakia atĩa. Andĩ na mamwambĩrĩria wĩra ũyũ. Nego kena. Ena kugosa ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matanano. Nego kena. Ena kugosa ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matanano. Gita mahende. Chini. Gai. Mahende. Ruse. Hende ukagele ukawonoge. Haya. Nego kena. Kugosa ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matanano. Nego kena. Ena kugosa ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matanano. Monegere wosi. Gai. Negera kayogosi. Monegera. Inua Yesu. Mikono juu. Ekanga yo mweke wakene. Hallelujah. Ohorea lurutia. Owa. Monegere wosi. Oasi. Yesu. Amokira wosi ngai. Yesu. Aya. Hey.
Ai guoko guo. Ira Ngai tumura kanwa mure ira Ngai ni wega. Tumura kanwa mure Mwathani ni wega. Mucokerie ngatho. Kwina anake aingi muno makuite. Na we ndukuite wi muoyo. Ona kwina atumia aingi muno makuite. No we wi muoyo. Ona kwina iritu aingi muno makuite. Gotangia guoko gwaku na iguru tu. Mwire ni wega. Mwire ni wega. Mwire ni wega. Mwire ni wega. Muhurire rohe. Hurira Ngai rohe wega. Muhurire rohe wega. Hallelujah. Amen. Wahonirie ngoro yakwa na unijega otire kendo kia ingehoya chage tondo we muhani waidasio nane kiongoro yakwa Kameme TV. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment. Lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga and the Bundesliga. This is absolutely wonderful! Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries and lifestyle across our fantastic channels. Download Star Times on app today to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra, ũkũhihinya *811*47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811*47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ndauga ndigwĩtĩkĩra ũhotane CD. Maũndũ magĩthiaga na mbere na kũritũha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka ũguo na njĩra ĩkĩriga. Rithi atarakinya kumbũrania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akeyumeria. Rudra akauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Menye niĩ nĩ mũriũ waku. Na agetia kĩhoto gĩake kĩindo iria mena cio. Rudra agatarĩria matanya make na njĩra njega atĩ rĩu we egwĩka ũndũ o wothe na atigĩrĩre nĩoya kĩrĩa arenda. Rĩu maũndũ mothe magũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Hihi Rithi nĩekũhota kũmũmbũrania na honokie Vinayak. He hĩndĩ ĩgakinya Vinayak amenye atĩ mũirĩtu ũyũ Rithi nĩwe warĩ mũrata wake marĩ anini, Cindy. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. You should know this by now. You're my number one girl. There is no other. Oh no, not in this world. We live together and several we never. Tũgĩcemania na ũthiũ waku Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩndenda kũhoya kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩikũrũke na kĩgĩe igũrũ rĩa ũmwe witũ, nĩgetha gũkorwo kuo Mwathani wa kwa ũmwe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũtigakorwo Mwathani no gũka ũguo tũhũ, nĩ ũndũ nĩtũramenya Mwathani nĩ ũharĩrĩirie maũndũ manene, na nĩgetha ũrathime ngoro citũ Baba, nĩtũĩ nĩũtũiguaga na ũgatũhingĩria, nĩkĩo nĩtũragũthaitha Mwathani na tũkahoya wĩtĩkĩre gũtheria gĩikaro gĩkĩ. We set away all the powers of the evil one into the deepest pit of the wreck, Jehovah Master, that God, your presence may come down and dwell in our midst, oh God. We know that God, you're going to bless each one of us in a special way. Either we to amatune ogana in your guy, Nituragwe Tanegada, we take a toririkana, Makeriani Odoa, for Orito guy, for Orio guy that to amatune Nasiana,
Bũrũri ũyũ Ngai thaitu wa matu-inĩ wĩna andũ ethĩ, wĩna athuri Ngai, wĩna atumia baba. Andũ aku Mwathani arĩa makwendete na makũhoyaga na mababa. Nĩtũĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũhitharagwo maitho-inĩ maku Ngai. You know the situation which is there in our country Kenya, O Jehovah, this day. Tũrahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũka na nĩgetha ũgarũranie maũndũ nĩgetha wega waku ũtũkinyĩre baba. Nĩtũragana na hinya wa mũcukani, tondũ nĩtũĩ wĩra wa shaitani nĩ kũhurunja na kwananga. No nĩtũĩ Ngai thaitu wa matu-inĩ nĩ wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo mũno. How we pray that God, peace from above may prevail in our country, O God. We pray that God, you may intervene, O Jehovah. Kuria kuroneka Mwathani kwena irema Ngai, kwena mekuru meriku baba. Nĩtũragweta mũthamaki nĩgetha ũke na nĩgetha streamline maũndũ Ngai, nĩgetha iria arĩa othe makũhoyaga na ma Ngai tũgĩgwĩtĩkagia Mwathani, tukamenya atĩ ona rĩu wĩra-inĩ, and you are doing a new thing in our country Kenya, O God. Mwathani kũrĩa ũngĩona tũhĩtĩtie Mwathani na tũkauma njĩra-inĩ ciaku, we pray that God, you may cleanse us, O God. Thakame yaku ĩna hinya ona rĩu Mwathani gũtũtheria Mwathani na gũtũhoroheria Mwathani. Tũtheria Ngai nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe, na nĩgetha ona tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhoya Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũigua mahoya maitũ. Twahoya nĩ ũndũ wa ciana Ngai, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũcirathima Ngai. Kiugo gĩaku kĩratũririkania in the book of Psalms 127 verse 3 that children are a gift from you, God. Ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we baba. Mwana Ngai kana ciana Ngai nĩ ngerenwa ĩrĩa ũtũheaga Ngai. Twahoya nĩ ũndũ wa ciana ciothe iria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũthiĩ na mbere na kũmahitho-hitho-inĩ waku, ũthiĩ na mbere Mwathani na kũmateithia Mwathani gũkũmenya, ũthiĩ na mbere na kũmagitĩra Ngai, na ithuĩ ta aciari Ngai tũthiĩ na mbere na kũmathaithanĩra na kũrĩ we. Twaregana na mĩbango yothe ya mũcukani igũrũ rĩa ciana citũ Ngai, thiĩ na mbere na kũmahitho-hitho-inĩ waku Ngai, na makĩria tũkĩririkana na ciana iria mwaka ũyũ Mwathani reka igeranio baba marathime na ũrathiĩ na mbere na kũmaikaria. Ciana nini, ciana cia gatagatĩ-inĩ Mwathani, ona iria ironga Ngai, ona arĩa akũrũ Mwathani othe nĩ aku. Twahoya wĩtĩkĩre kũmarathima ithe witũ wa muoyo, ona arĩa me thĩinĩ wa ũngano ũyũ Ngai mokĩte nĩgetha maigue kiugo gĩaku baba. Ĩtĩkĩra makiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai makorwo maiguĩte mũgambo waku, nĩgetha makũmenya mũno na nĩgetha marũngarĩrie njĩra-inĩ ciao Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũmenda na wendo mũnene baba. Noguo tũrahoya ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha wĩtĩkĩre ithe witũ wa matu-inĩ kũririkana na kũrathima kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkwaria nĩ ndungata yaku, our Bishop of the ACK Diocese of Murang'a South, O God. That God, you may use him, O God, as a vessel so that thy word may get to many, and that God, it may transform your people. Reka kiugo gĩaku gĩtũgarũre Mwathani, reka kiugo gĩaku gĩtwĩkĩre hinya, reka kiugo gĩaku Mwathani gĩtuĩke ũtheri, nĩgetha tũtuĩke a gũkũrũmĩrĩra mũthamaki mwega. Hũthĩra wa Bishop nĩgetha arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ makũigua kiugo gĩaku, ona arĩa maratũthikĩrĩria mũtandao-inĩ baba o harĩa mũndũ arĩ, within Kenya and outside our country Kenya. Twahoya kiugo gĩaku Mwathani ũkĩgĩa na upako, na nĩgetha kĩgĩa na hinya mũnene gĩkĩingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha tũmenye wendo waku Ngai, tũhote gũkũrũmĩrĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Twerekereria moko-inĩ maku marĩa mena hinya na ũhoti Ngai, twĩtĩkĩtie ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ ona arĩa angĩ maratũthikĩrĩria, ithuothe nĩ gũtũrathima na wega waku wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. God bless you. Hũrĩrai maitũ witũ rũhĩ rwega, tũtigaikare thĩ. Mũndũ ikarĩte thĩ nĩ arũgame na igũrũ. Rũgama na igũrũ wa gũtĩĩo na wa gwĩkĩrĩrwo, agekĩrĩrwo nĩ tondũ tũrorete kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda rĩu meciria maku mothe maingĩre kiugo-inĩ, nginya arĩa othe maratwĩrorera marĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ ngwenda arĩa maratwĩrorera nĩ tondũ thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya, Facebook ya Martin Janet HSC, kũrĩa YouTube ya Kameme TV twĩ live, na nĩ ngwenda tu appreciate andũ acio othe maratwĩrorera makĩria ma 1.5 rũhĩ rwega. Oya igua kwa muge marathimwo, wambarikiwe, muikare oro hau mutikagerie guthenga. Arĩa maratwĩrora rĩu TV-inĩ nĩo aingĩ mũno, andũ mamirioni na mamirioni, o mũndũ wothe wĩna TV gwake. Mahũrĩre irũhĩ o handũ hothe marĩ, mahũrĩre irũhĩ rwega, mũcoke muge wambarikiwe,
wambarikiwe riu nä ngå ria my team ikare thä o handå hothe må ndå egåbatara kana handå må ndå ekona gä tä gä ake na tå rå gamä te oro å guo tå gä na pulpit haha å guo tå gä na pulpit haha mbere ya kamera tå rå gamä te oro å guo nä getha rä u tå igue må gate wa muoyo tå igue kä rä a Ngai ahete ndungata ä no ya Ngai gomanä tie andå aingä å mä tambo ndä ngiuma gwa Kameme TV yå ke gå kå tå hå andå aya matingä rå rå kana andå maimä te miena na miena Bishop witå Julius Karano atarä na kiugo na tondå Ngai witå nä amå hete na akamå itä rä ria maguta oyai moko manyu na igå rå guo oyai moko manyu na igå rå guo må mwä kä rä re maua mwä kä rä re Ngai witå maua å guo nake Bishop witå akå rå agä å ka haha kahora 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 ä kä ra mahoa mega rebesha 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 Bishop kuhä rä ria pulpitini å guo agä å ka å guo agä kinya harä pulpitini må gå ithie wega mwä kä rä rei mahoa mwä kä rei mahoa må gå ithä rie rå hä oyai guoko muge abarikiwe Bishop witå abarikiwe kurehe Kameme abarikiwe kurehe Matini abarikiwe wapi makofi na shangwe na vigeregere hawa Bishop karibu Bishop rĩu nĩwe ũgũtwĩra tũikare thĩ kana tũrũgame ikarai thĩ mubarikiwe mubarikiwe barikiwe mubarikiwe Bwana asifiwe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩkoguo akorwo nĩ ũranyona onawe ũranyona kũu mĩtambo-inĩ ĩka guoko gwaku ũguo tondũ mũndũ ũrĩa wĩ muoyo nowe ũngĩhota gwĩka guoko gwake ũguo ĩra Ngai nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũma ngo ndĩ muoyo na gũtũma ngo gĩthikĩrĩria ũhoro waku wa muoyo na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga na hinya Mwathani ndeithia kiugo gĩaku gĩkĩario hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩe na ngoro njega ya gũthikĩrĩria na njage ngoro njũru nĩgetha Mwathani kiugo gĩaku gĩake ngoro yakwa gĩtaũke kĩndeithie kuongerera ũndũ ũngĩ ũrĩa Mwathani ũkũnduta nĩgetha niĩ tondũ wanyũmbire ngorwo ndĩ mũndũ wa bata ndikaiywo nĩ Saitani bata ũcio wakwa wanange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakũcokeria ngatho nĩ twakũnenehia nĩ twakwambararia nĩ twakoya mweke o Mwathani ũtũhete oro ũguo nĩgetha twage gũkorwo twĩ toro torĩa andũ angĩ makomete no amwe ũkamarehe haha kabati arĩa angĩ magatũthikĩrĩria ng'enda-inĩ ici Mwathani ũhoro ũcio ndũgatuĩke wa tũhũ nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ mweke ũngĩ Roho Mũtheru ũikũrũkĩre o mũndũ o gwatwo naniĩ nĩgetha Mwathani kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtũraga na hinya na no kĩo kĩama na no kĩo kĩgarũraga na gĩgateithia ngoro cia andũ na mĩtũrĩre yao nĩgetha maikare kũringana na mũbango waku gĩkĩhĩtũka mathaa maya Mwathani ihinda rĩrĩ kĩgune ngoro citũ nĩ ndahoera andũ arĩa othe marathikĩrĩria Mwathani magunĩke nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ ona niĩ ndahoya ũhũthĩre ngĩgĩtambũrũkia tondũ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũtarĩ hamwe nawe na nĩ twahoya na twetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani na mũhonokia witũ
Mwathani arogocwo muno. Nĩngũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ atũheage mahinda kwa mahinda mweke wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, tondũ Paulo oigire thĩinĩ wa injiri ya Roma, ũhoro ũyũ ndingĩũconokera, tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa kũhonokia andũ. Ũhoro ũyũ rekei twae kũũconokera. Nĩngoretwo ngĩra andũ arĩa mahũraga biacara, o andũ nĩ magĩaga na kĩo gĩa kũgathĩrĩria o kĩrĩa mendagia, nĩgetha kĩndũ kĩu kĩgũrwo na mone mbeca. Na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na kĩo gĩa kũgathĩrĩria ũhoro wa Jesu Kristo, ũhoro wa ũhonokio, tondũ na gĩthũngũ tũwĩtaga the good news. Nĩ twagĩrĩire kwĩra andũ ũhoro ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Ĩrocio mũriganĩtie, ũhoro ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Ĩni mwĩra nĩguo ũhoro ũrĩa kĩ mwega, nĩgetha andũ arĩa mendagia ta thigara, nĩ njiguaga magĩtangatha thigara makoiga sportsman ni sawa hasa. Na ithuĩ tondũ twendagia Jesu, acio makiuga ni sawa hasa, na ithuĩ tũkoiga Yesu ako sawa. Ĩrocio mũriganĩtie, Yesu ako sawa. Mwambie Yesu ni sawa hasa. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega mũno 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 nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na njokie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke wa kiumia gĩkĩ gĩothe gĩthirĩte kũhunjia matũũra-inĩ maya ma Kabati. Nĩ ũndũ wa gũtuonia atĩ Ngai nĩ arendaga tũhunjie gũkũ. Nĩ njĩra ĩngĩ ya kwanĩrĩra andũ a Kabati mamenye atĩ Ngai nĩ amendete mũno. Nĩkĩo kĩratũmire atũhe mweke ũyũ. Nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩiguĩka nginya Kameme. Nĩkĩo tũkoretwo twĩna hema ĩno. Nĩkĩo tũrateithio nĩ Martin wa Janet, na nĩtũcokagia ngatho mũno nĩ ũndũ waku. Na timu ĩrĩa mũkoragwo nayo, Ngai amũrathimage. Na andũ arĩa angĩ maratũthikĩrĩria, na andũ a Kabati mũngĩaga kuoya mweke ũyũ wega, Ngai nĩ akamũria. No tondũ Ngai arenda kũmũrathima inyuothe, Mwathani amũrathime arĩa othe makoretwo magĩthikĩrĩria, na arĩa makoretwo makĩamũkĩra andũ arĩa mokĩte door to door, ona rĩu Mwathani amũrathime. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mwaka ũyũ wothe Ngai nĩ atũheire ciugo ciria ikoretwo igĩtũtongoria, na cikoretwo ikiuma thĩinĩ wa Thaburi ya 23. Na Ngai agĩtũteithia kũmenya atĩrĩrĩ, Daudi oigire, Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Tũiga ũguo, Jehova ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ mwaka mũritũ mũno. Ona ikonomi ya bũrũri ũyũ no ĩkoretwo ĩ nditũ, na mawĩra nĩ makoretwo magĩte, na andũ nĩ maragerera mathĩna-inĩ maingĩ. No nĩ ngoretwo ngĩgegio nĩ Ngai ũrĩa watũheire ciugo ici ta Daudi, tondũ ona rĩu haha tũkinyĩte mweri wa 10 gatagatĩ, Jehova akoretwo arĩ o mũrĩithi wakwa na ndiagĩte. Ona rĩu ndũkwaga. Jehova e mũrĩithi waku rĩ, ndũrĩ kĩndũ ũngĩaga. Ikonomi ya bũrũri ĩgĩthũka rĩ, ya Ngai ĩ sawa, tondũ indo ciothe ciumaga kũrĩ we. Tũtigakage mũthingi witũ igũrũ rĩa maũndũ marĩa tuonaga na maitho, tondũ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa na ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Na thaburi ĩno nĩ yaragia ũhoro wa atũmaga njara cieni-inĩ iria ciĩ nyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maaĩ o marĩa mena ũhurũko, nĩ ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, tondũ thiarĩ wake na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Agatwarĩra metha o harĩa ndĩ. Mwathani atwaragĩra metha o harĩa, arakwarĩra metha o hau ũrĩ. Arakwarĩra metha o hau ũrĩ.
gikombe giakwa nĩ kĩembemba-inĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa na ũtugi na wega na ũtugi itirĩ hingo itirarũmanagĩrĩra naniĩ nĩgetha ndũre nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. No ũmũthĩ-rĩ uga he kiugo ndĩrenda gũtũgĩria thĩinĩ wa thaburi ĩyo. Tondũ ũcio mũrĩanĩtie ũreciria nĩ kĩrĩkũ? Tondũ nĩ twathoma ciugo nyingĩ, hena mĩhari 6. Ũreciria nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ũthomanga thaburi ĩno, Mwathani aranguũrĩria kaũndũ ka hitho, na ndĩraigua nĩ ngwenda kũgayana hamwe na inyuĩ, tondũ nĩ ndĩronire he kaũndũ kau geka goro mũno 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 mũno, na kiugo gĩkĩ nĩkĩo ngwenda kũmũrehere, na ndĩrenda wĩcirie ũhoro wakĩo, na nĩ kiugo kĩhũthũ kĩna ciugo o ithatũ tu, ciugo o ithatũ tu. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe. Hutia mũtwe, hutia mũtwe, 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 mũtwe. Wĩcirie ũhoro wa mũtwe, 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 mũtwe-rĩ, nĩho maũndũ mothe marĩ. Mũtwe nĩguo wĩna tombo, nĩkuo gwĩciragio, na meciria mecirio-rĩ nĩkuo tuaga matua ma gwĩka wega kana ũũru. Nĩho mathugunda mokaga makarehe maũigui, nacio ciĩko ikoneka. Hutia mũtwe, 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 mũtwe. Uga mũtwe wakwa ũngĩkorwo ũtarĩ sawa, ndirĩ sawa. Mũndũ ũtarĩ mũtwe ti mũndũ. Mũtwe, mũtwe. Koguo kiugo kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe. Hihi Daudi arenda gũtũruta atĩa? Nĩkĩ onaga akiuga nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe? Na kiugo gĩa gĩthũngũ nĩ kĩega gũkĩra gĩa gĩkũyũ. You anointed my head with oil. You anointed my head with oil. Hena ũndũ wa bata mũno. There is a profound truth in those 3 words. You anoint my head with oil. Bwana asifiwe. Mũrĩithi matukũ ma tene arĩithagia ng'ondu, na ng'ondu ikĩrĩa igĩthiĩ na mbere kũrĩa nĩ ciageragĩra rĩmwe mathĩna-inĩ maritũ mũno. Ng'ondu nĩ ciageragĩra mathĩna-inĩ mũno, nĩ ciarĩ na thĩna mũnene mũno o ikĩrĩa. Nĩ kwagĩaga na thũ cia mĩthemba mĩingĩ, nyamũ ndĩani ta simba na ngatia, na Daudi nĩ oigĩte handũ hangĩ ciokĩrĩra ng'ondu agaciũraga. Ng'ondu nĩ cibataraga mũrĩithi. Mũrĩithi nĩwe ũmenyaga mathĩna ma ng'ondu, na ng'ondu nĩ ciakoragwo na mathĩna maingĩ. Na andũ hau nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega, nĩ ciakoragwo na mathĩna maingĩ, na gatagatĩ-inĩ ka mathĩna macio-rĩ nĩ ũngĩranjokeria rĩ, mathĩna-inĩ macio ng'ondu ciakoragwo nacio namo-rĩ, na thũ iria ciakoragwo nacio-rĩ, nĩ harĩ na thũ nini mũno. No thũ ĩyo nini mũno nĩ yathĩnagia ng'ondu mũno, na thĩno tũnyamũ tũu twĩtagwo na gĩkũyũ ngi. Uga ngi, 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 ngi. Mũndũ ũĩ ngi, mũndũ ũĩ ngi, mũndũ ũĩ ngi. Ngi, ngi kwĩ ng'ondu nĩ thũ njũru, nĩ thũ njũru. Ngi ici nĩ ciakoragwo cirĩ thĩna mũnene mũno. Ona rĩu ũngĩrora ng'ondu no wone tũki tũracera, tũki tũracera, tũki tũracera, tũgacera, tũgacera. Ĩra ũcio ũngĩ ngi, ngi, mwĩre ngi, mwĩre ngi, ngi. Ũreciria mũria, ũreciria atĩ ũhoro wa ngi? Ũhoro wa ngi, mwĩre ngi, ngi, ngi. He mũndũ ũmwe wageririe gũtuĩria ũhoro wa ngi na ng'ondu.
nginake na nĩ ciakoragwo ciĩ thĩna mũnene mũno kwĩ ng'ondu tondũ ngirĩ rĩmwe cioka-rĩ na gakinĩ kanini-rĩ o ng'ondu ĩkĩrĩaga-rĩ ngi imwe-rĩ ciaingĩraga maniũrũ thĩinĩ. Wĩcirie mwĩra ũcio ũngĩ wĩcirie rĩu ngi mwĩcirie ngi iniũrũ rĩaku wĩcirie ngi iniũrũ rĩaku andũ amwe nĩ maraigua thithi nĩ ciaingĩraga maniũrũ-inĩ ma ng'ondu ikaingĩra ikambĩrĩria gũthũathũa ikahinga ng'ondu ĩgathĩna wĩra ũcio ũngĩ ngi iniũrũ nĩ thĩna mũnene. Ciĩtagwo nose flies cikaingĩra iniũrũ na ngi nĩ ciũmbũkaga ngi igathĩnia ng'ondu mũno ikeribariba igeka na ndĩroima na itiroima. Ngi no ciacokaga rĩngĩ igathiĩ ikarekia matumbĩ. Ciarekia matumbĩ macio magacoka magakũra magathiĩ kũrĩa mũtwe. Na nĩwe mũtwe wa ng'ondu wĩna guoya ikehitha kũu thĩinĩ na ikarekeria matumbĩ kũu. Nĩ ngũka hau. Iria ingĩ ikaingĩra na gũkũ matũ hutia maku. Rĩu ngi hau nĩũramĩigua nĩ thĩna mũnene. Ngi imwe ciĩ matũ iria ingĩ ciĩ maniũrũ iria ingĩ ciĩ mũtwe. Koguo mũtwe wothe kũrĩa igũrũ maniũrũ na matũ ĩra ũcio ũngĩ nĩ ngi. Ngi nĩ thĩna mũnene mũno. Irigicĩirie ng'ondu cigacoka ciathiĩ mũtwe ciarekia matumbĩ macio magacoka magatuĩka tũgunyũ tũu-rĩ twaikara kũu-rĩ tũkambĩrĩria kũrĩa kĩongo tũkarĩa kĩongo tũgatonya nginya thĩinĩ wa tombo ũcio. Ng'ondu ĩyo ĩ sawa? Ng'ondu ĩyo ndĩngĩkorwo ĩ sawa. Koguo-rĩ ngi imwe ciĩ maniũrũ iria ingĩ-rĩ na nĩ irarĩa kĩo ĩgaturwo mũno. Ngi icio-rĩ ĩgĩciria ũrĩa gwĩka-rĩ na nĩ ĩraturwo-rĩ na nĩ ĩrathũa maniũrũ-rĩ na gũkũ matũ-rĩ ĩgeciria ũrĩa gwĩka. Igathiĩ thĩinĩ wa handũ hena ihiga ĩkahũra ihiga ĩgethũithia ihiga-inĩ na rĩngĩ mĩtĩ-inĩ na imwe nĩ ciakuaga. Nĩ ũndũ inyuĩ mwĩ sawa. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake ngi nĩ kanyamũ kanini no gakũgie nginya ũkue nginya ũthũka mũtwe. Kanitha ũyũ wa hwaĩ-inĩ wĩ sawa hũrĩra Ngai rũhĩ nĩ ũranyita. Ngi ciĩkũ iria ingĩ ciĩkũ ikuma atĩa ĩkehũrithia mahiga-inĩ ĩkehũrithia na nyingĩ nĩ ciakuaga. Iria ingĩ igatihio mũno no ireka ũguo nĩ ũndũ wa desperation ĩkarigwo nĩ ũrĩa gwĩka. Ngi nĩ ciakoragwo ciĩ thĩna mũnene mũno. Haha-rĩ ĩra ũcio mũriganĩtie haha-rĩ thĩna-inĩ ũcio-rĩ wa gwĩthũithia-rĩ na wa kũthĩna matũ-rĩ na maniũrũ-rĩ na kĩongo-rĩ na nĩguo gĩkĩ bata-rĩ haha-rĩ mwĩre haha-rĩ nĩho be bata wa mũrĩithi. Bwana asifiwe. Hau nĩho mũrĩithi ena bata. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ng'ondu ĩtaramenya ũrĩa gwĩka-rĩ nĩ ũndũ nĩ ĩthũire mũno-rĩ nĩ ũndũ nĩ ĩtũrirwo matũ-rĩ nĩ ũndũ nĩ ĩrĩirwo kĩongo-rĩ hau nĩho mũrĩithi bata. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩaga.
tori ucio ngi wina muriithi mwire muriithie bata riria uragio ni ngi muriithie bata Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingikiaga reke turikirie maandiko tiga kumathomera ha iguru unjitiriirie maguta mutwe gutia waku mutwe wina ngi na nĩ iraũrĩa nĩ irekeria matumbĩ matuĩka igunyo na nĩ irarĩa mũtwe na nĩ ikũingĩra tombo na ndingĩkorwo ndĩ sawa nĩ irathũa matũ na maniũrũ niĩ ndirĩ sawa ĩra mwathani ũka mwathani ndukarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo mwathani Jesũ ngũconoka tondũ kũrĩ indo ciakwa ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni ĩra ũcio ngi nĩ thĩna mũnene ngi nĩ thĩna mũnene ona kũrĩ andũ he ibuku rĩtagwo rĩa mũhunjia ibuku rĩtagwo rĩa kĩ ibuku rĩtagwo rĩa kĩ taũria ũcio ũngĩ nĩwe harĩa rĩkoragwo ibuku rĩa mũhunjia wahĩtũka thaburi ũthiĩ thimo ũkorere rĩa mũhunjia nĩgetha ibuku rĩu rĩtũhunjĩrie ĩni ngi nĩ thĩna ĩra ũcio ũngĩ ngi nĩ thĩna ona kũrĩ andũ mũtwe waja hau mũno waja hau kĩ ĩni Ngai akĩũmba mũndũ amũmbĩte ena matanya mega amũmbĩte aikarage e mũkenu amũmbĩte aikarage ena thayũ amũmbĩte ena meciria makinyanĩru amũmbĩte atuĩke mũndũ wa bata amũmbĩte atuĩke mũndũ wa gũtĩĩka akũmbĩte ta rĩu ndĩrona anake anini na airĩtu anini na ciana ciĩ haha na andũ angĩ maratũthikĩrĩria Ngai akũmbĩte ena mũbango mwega tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩrĩrĩ no niĩ nyiki njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro waku no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ngũbangagĩra ya wega na ti ya ũru ndũmĩogie na kĩĩrĩgĩrĩro maũndũ maku ma thutha nĩ makagĩrĩra Ngai akoragwo na mũbango mwega Ngai ndakoragwo na mũbango mũũru kuma kĩambĩrĩria Ngai akoragwo na mũbango mwega Ngai ena mũbango mwega ona wa Kenya ona rĩu kũhana ũguo kũhana ona deputy aimbicwo na kwarehwo ngĩ ndũkaũre ngoro God is sawa ena mũbango mwega tũragwo nĩ hinya tondũ twĩciragia ũhoro wa meciria maitũ na tũkarora maũndũ na maitho maitũ Ngai arabanga maũndũ mega Bwana asifiwe ĩra ũcio ũngĩ ndũkorwo nĩ hinya kũngĩkorwo ti kwega rũciũ nĩ gũkagĩra no mwaka ũkorwo na mũrĩithi mũndũ wĩna mũrĩithi tondũ rĩrĩ gũkũ thĩ rĩ ona kũrĩ andũ rĩ kwĩna ngi na no cingĩre matũ ũcoke ũtige kũiguaga na no cingĩre maniũrũ ũremwo nĩ kũhuhia no thĩna mũnene rĩ nĩ cingĩkũrĩa tombo tondũ ndũrĩciragia wega ndũrĩtuaga matua mega na maũndũ maku makorwo matirĩ sawa ikĩninĩte andũ aingĩ na andũ aingĩ magĩthũkĩte na makĩũrithanĩtie na makaũra na mĩtwe na nĩ aingĩ nĩ makuĩte no kiugo gĩkĩ nĩ gĩoka nĩgetha mũtũre muoyo nĩgetha we ũtũre kĩ
muoyo thĩinĩ wa ibuku rĩa mũhunjia handĩkĩtwo atĩrĩrĩ nginguũ-rĩ nĩ itũmaga maguta ma mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Nginguũ-rĩ uga thutha wakwa, nginguũ-rĩ nĩ itũmaga maguta ma mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ĩni tũraria ũhoro wangĩ ndũkariganĩrwo wĩra ũcio ũngĩ ngi nĩ thĩna mũnene. Ĩni no ĩtũme wĩna perfume na nĩ ya kũnunga wega ũkanunga wega, no ngi ĩngĩũka nĩ gwathũka na ngi nĩ ũkaga maũndũ-inĩ marĩa mega. Ngi ũkaga maũndũ-inĩ marĩa mega. Nĩ njĩrĩgĩte kũhunjia hĩndĩ ĩngĩ na ngĩheana karũgano ngĩra andũ atĩrĩrĩ, he mũndũ wathire thĩinĩ wa mũkawa agĩtia tũirio twarĩ twega mũno, twarehwo hau-rĩ akĩona nĩ twagĩa na ngi na nĩ aingĩra ho na nĩ akuĩra ho na nĩ tũirio twega na nĩ twa goro, no nĩ haingĩra ngi na nĩ akuĩra hau. We nĩ ũngĩarĩire eta mũndũ ũrĩa wĩtagwo Itarĩ oka hau-rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, haha hena gathĩna. Nake Wita akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ na thĩna mũnene, mboco nĩ njega, tũboga tũtũ nĩ twega na tũnyama tũtũ nĩ twega, tũirio tũtũ tuothe nĩ twega, no ngio ĩmwe, o gakio kamwe. Saitani atwĩraga atĩrĩrĩ, wĩ sawa, maũndũ maya nĩ mega na maya mangĩ nĩ mega, gaki kamwe-rĩ gatigagũthĩnie. No twerwo ngi ĩmwe tungu-rĩ nĩ ĩtũmaga, nĩ ĩthũkagia maguta ma mathondeki marute kĩhera kĩũru. Ngi ĩmwe nĩ ĩgũthũkĩria mũtũrĩre. Ona ĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ oragia atĩ wĩtagwo mũtũ gĩkũyũ kĩu ũkora, na kĩndũ kĩu ũrariganĩrwo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Andũ nĩ marakua nĩ ũndũ wa ngi, andũ nĩ mararwara nĩ ũndũ wa ngi, andũ nĩ maraikara ũru nĩ ũndũ wa ngi. Uga o ĩmwe ng'ondu-rĩ ciarĩ na thĩna nĩ ũndũ wa kĩ? Wa ngi. Ona andũ ona rĩu-rĩ mena mathĩna tondũ mambĩrĩria gwatakwo thĩinĩ wa meciria, magatua matua moru, makarehe kĩhera kĩũru, makarehe mĩtugo mĩũru, Ngai aima na matanya mega magathũkana. Ta rĩu niĩ ndikuona, niĩ ndirona mũndũ wombĩtwo mũrĩu. Niĩ ndionire mũndũ waciarirwo mũrĩu. Niĩ ndirona mũndũ waciarirwo akĩnyua bangi. Niĩ ndirona mũndũ waciarirwo akĩnyua thigara. Niĩ ndirona mũndũ waciarirwo akĩrumanaga. Niĩ ndirona mũndũ warutĩtwo barenda. Aca, maũndũ macio-rĩ ũrutĩtwo nĩ ngi, cioka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũgathũkanio meciria, maũndũ maku makaga gũikara wega. Kanitha ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kanitha wĩ sawa. Ngirĩ ona maandĩko-inĩ-rĩ cihananĩtio na ndaimono. Ũngĩthoma maandĩko, Saitani aretwo nĩwe mũthamaki wa ndaimono iria ciũmbũkaga ta ngi, nĩguo maandĩko maroiga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, Beelzebub, the flying flies, nĩ ndaimono, ndaimono nĩ ciũmbũke, ndaimono Haleluya. Negi na ũngĩthoma hau ndagũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa mũhunjia-rĩ, tareka ngũthomere rĩngĩ atĩrĩrĩ, nginguũ-rĩ nĩ itũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru.
oguo noguo kĩgumo nyinyi ũmamagĩrĩria ũũgĩ na gĩtĩo. Ndaimono cioka nĩ ithũkagia maũndũ. Ngihananĩtio na ndaimono. Saitani aretwo niwe munene wa ndaimono iria ciũmbũkaga tangi. Ĩni na ngirĩ itire ciagĩa max. Niĩ tũrĩ anini nĩ twacharĩnjagwo nĩ maitũ. Ahota gũkwĩra kĩũndũ akwĩre no, na nĩ ona niĩ ndaciarĩtwo ndĩ mũndũ mũraihu. Koguo nĩ angĩandorire anjĩre we no mũndũ mũraihu kĩrũgamo kĩa mũndũ, na haha hatirĩ kĩndũ, haha hatirĩ kĩndũ, haha hatirĩ kĩndũ. Agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, ũrono haha takĩ. Ona kwanyu nĩ mwathomithagio ũguo. Ũrono haha takĩ. Ĩni ta mũrie ũrona nginya haha, ta ũrĩona nginya haha. Ndũgakorwo hana ngi. Ũrono haha takĩ. Ũrono haha takĩ. Mwathani. Reke tũhoe uga thutha wakwa. Mwathani, ndeithia kwaga kuona o haha tangi. Wĩguũrĩria Mwathani, nyone kũraya kũrĩa ũrenda thiĩ, ndige kuona haha tangi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩo ihoya rĩakwa kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria. Ngi itirĩ ciagĩa ngumo njega, ona mũndũ eragwo arono haha takĩ. Mũndũ ũranyita thĩna wanyu rĩ, nĩ tondũ mũtiarĩ kuo rĩrĩa twathomaga. Rĩrĩa ithuĩ twathomaga rĩ, tũrũgano nĩ twatũteithagia mũno. Ĩni he karũgano kamwe twathomaga ĩ, karagia na gĩthũngũ, koigaga atĩrĩrĩ, Simon Makonde was born on Monday. He was named on Tuesday. He married on Wednesday. Ndũgaĩthiĩ. He died on Sunday. That was a sad story of Simon. Ũhoro ũcio gĩtaũrwo rĩ, twakĩragwo nĩ ngi. Ndĩikaraga mũno, nĩ ya kiumia kĩmwe. Haro. Mũrĩithio karĩ. Ngi ikaraga o kiumia kĩmwe. Ndaimono cioka igathiĩ. Ngi nĩ igũthiĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No rĩrĩ, no mũhaka wĩtĩkĩre twĩna thũ ĩtagwo ngi. Twĩna thũ. Tera ũcio mũriganĩtie wĩna thũ ĩtagwo ngi. Yaingĩra meciria maku nĩ gũthũkia mũtũrĩre waku, ũgĩe na mawĩigwi moru, ĩkwerekerie njĩra njũru. Mwathani ũteithie andũ arĩa marathikĩrĩria. Ũrĩu ũrehagwo nĩ ngi, ũmaraya nĩ ngi, kũnyua ndawa cia kũrebia nĩ ngi, kũrumana nĩ ngi, meciria moru marehagwo nĩ ngi. Mwathani honokia andũ arĩa marathikĩrĩria, nĩgetha ngi ciehere, ndaimono njũru ciehere, nĩgetha maikare wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtingĩagĩrĩra Jehova atarĩ mũrĩithi waku. Jehova rĩ, nĩwe ndĩrenda ũtue mũrĩithi waku. Ĩra ũcio mũriganĩtie mũrĩithie bata. Rĩu reke ngwĩre harĩa mũrĩithi arokĩra. Rĩrĩa ng'ondu mũrĩithi ona ngi ciĩkũ. Ngi nĩ ithondekete gĩtara kũ. Ona ng'ondu ĩrehũrithania rĩ, athiaga. Haro. Nĩ andũ igana haha marĩ mathiĩ Mombasa. Ũngĩthiĩ Mombasa, tondũ nĩ kũrĩ marĩria manene, mũndũ akuaga maguta meho, akehaka mũtwe na mwĩrĩ wothe, nĩgetha rwagĩ rwaigua mũnungo ũcio rũkora.
ndũngĩnyitwo nĩ malaria. Ũũ nĩguo mũrĩithi ekaga. Athiĩ akagĩra maguta, akahaka mũtwe na ũthiũ na maniũrũ. Maguta macio amũitĩrĩria mũtwe, kũrĩa ngigũkaga cioka ciakuhĩrĩria ikaigua mũnungo ũcio itikwenda igathiĩ. Ũguo nĩguo ng'ondu ciahonokaga. Ũguo nĩguo ng'ondu ciagitagĩrwo. Ũguo nĩguo ng'ondu ciagitagĩrwo. Ũhoro wa ma nĩ rĩrĩ, nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ngi nĩ tũkũbatara Roho Mũtheru atũitĩrĩrie maguta mũtwe. Nĩ ũrabatara tondũ ngi nĩ ciũkĩte ciĩ ndaimono njũru, nĩ iragũteithie mbaũ, nĩ irakũrehere maũndũ moru, nĩ iragwĩkĩra mĩtugo mĩũru, na wathiĩ gwetha njarĩ ũreka mathabu ma kũruta. Andũ arĩa mamwe manyuaga moigaga ndikwenda mũhunjia nĩ thĩna, akanyua njohi nĩ ta kwĩhũrithia ihiga, akagĩa na thĩna mũingĩ. Amwe moigaga manyue bangi makorwo me sawa, nĩ mũtĩ ũrahũra nĩ ũgũthũka mũtwe. Itĩrĩrio maguta mũtwe, ũgitĩrwo. Njĩra icio itiragũteithia, nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe. Nĩ tũrabatara Mwathani ũtũhake maguta mũtwe ma Roho waku Mũtheru. Nĩ tũrabatara Mwathani ũtũhake maguta mũtwe. Maguta nĩ marĩ na umithio. Nĩ kwenda kũmwe maũndũ ta 5 marĩa maguta ma Roho Mũtheru marehage waitĩrĩrio maguta mũtwe. Ũkiuga nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, hena ngũrani nene. Daudi araria thutha wa experience ya mũtũrĩre wake, na nĩũĩ Daudi ona kũrĩ hĩndĩ ehĩtie. Nĩ mũramenya ũguo, nĩ ekĩte maũndũ manene, abatara kuoherwo. Ũndũ wa mbere, reke tũthiĩ ibuku rĩa Jakubu. Ibuku rĩa Jakubu, thĩinĩ wa maandĩko ma Jakubu mũrango wa 5 na mwari wa 14 nĩ ũkuona umithio wa maguta. Tareka tũthiĩ hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. Ibuku rĩa Jakubu ĩro cio nĩ ibuku rĩa Jakubu. Mwĩre nĩ ibuku rĩa Jakubu. Nĩrĩo rĩu tũrathoma. Na tũtiraikara mũno tondũ ũnjitĩrĩirie maguta. Ĩni ĩro cio mũriganĩtie ũitĩrĩrio maguta mũtwe. Ĩni nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru. Uga hau ndũngĩgĩa na nganja. Ona no ũkorwo Bishop nĩ niĩ ũraria ũhoro wakwa, nĩ niĩ nyonete ũru. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ mũndũ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, nĩ kũria ũroria Bishop, na hau nĩo thĩna ũrĩ. Ũcio nĩ ete athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere makĩmũhaka maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nao mahoya metĩkĩtie, uga ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke, nake Mwathani nĩ akamũkĩria. Ona angĩkorwo nĩ ahĩtie nĩ akoherwo meciria macio make. Nĩ umithio wake wa maguta. Umithio wake. Mũndũ angĩkorwo nĩ ahĩtie aitĩrĩrio maguta ma Roho Mũtheru nĩ ohagĩrwo mehia make. Wako wĩ haha na nĩ wĩhĩtie, ũreke Roho Mũtheru agũitĩrĩria maguta, mehia maku oherwo, ũkorwo wĩ sawa, nĩgetha ngĩciũmbũke. Wako wĩ mũrwaru, wakwo maguta, Mwathani agũteithie kuma hĩndĩ ĩyo hone. Na tũkwenda tũhakage andũ maguta. Na ndirĩ na ũru
ndiena ũru no ningĩ mũndũ thibitarĩ ndakahakwo maguta ma kũmugĩra ũhoro. Ahakwo maguta macoke muoyo. Ahakwo maguta nĩ arĩ mũndũ mũrwaru gatagatĩ-inĩ kanyu. Andũ a Ngai nĩ tũmũhoere tũkĩmwaka maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ekũhona. Nĩ makũhonia mũndũ, nĩ makuohera mehia maku. Macio nĩ maũndũ merĩ. Maguta Samueli nĩ mwathire namo kwa Jesi. Kwa Jesi agĩtũmwo agaitĩrĩria mũndũ kĩ nĩgetha atuĩke kĩ mũthamaki, nĩgetha atuĩke mũthamaki, nĩgetha atuĩke. Na Daudi rĩ nĩwe waitĩrĩirio maguta, nĩwe waitĩrĩirio maguta. Nĩ mũraririkana na karĩ rũru-inĩ hakĩrwo kangĩ gagĩũka gagĩitĩrĩrio maguta agĩtuĩka mũthamaki. Maguta rĩ marĩ na umithio. Waitĩrĩrio maguta rĩ nĩ ũgũtuĩka mũndũ mũnene, nĩ ũkũgĩa na irathimo cia maũndũ manene, nĩ ũkũgĩa na irathimo cia gũtuĩka mũndũ mũnene. Mũndũ ũkwenda kũneneha, maguta mũtwe. Tahutia mũtwe waku uga Mwathani nĩ ndĩriragĩria gũtuĩka mũndũ wa bata na gũtuĩka mũndũ mũnene. Nyitĩrĩria maguta mũtwe ũyũ wakwa nĩgetha ngarigĩrĩria ndĩ mũndũ wa bata, nĩgetha ngarigĩrĩria hĩtũkĩte wega, nĩgetha ngarigĩrĩria ndĩ mũndũ mũnene, nĩgetha ngarigĩrĩria ndĩ na ũtonga, ndĩ na riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maguta nĩ matuaga mũndũ special. Mũndũ ũkoragwo gũtuĩka special. Uga Mwathani nĩ maguta mũtwe, nĩ maguta mũtwe marĩa maitagĩrĩria andũ magatuĩka athĩnjĩri Ngai na angĩ athamaki na angĩ andũ anene. Mũndũ ũrenda gũtuĩka mũndũ mũnene, maguta mũtwe. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe. Maguta mũndũ aitĩrĩrio mũtwe nĩ mamũheage upako. Mũndũ aitĩrĩrio maguta akaheo hinya ũngĩ wa Roho Mũtheru. Arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩ arĩa mehokete rĩtwa rĩake akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Tũtirahunjia nĩ kwagĩrĩra, ona ti hinya witũ, nĩ maguta. Nĩ maguta. Igua andũ makiuga atĩrĩrĩ, na niĩ ndikararagia na nĩ hoya Mwathani ahingie. Ũyũ nĩwe bishop wanyu. Reke ndĩmũgeithie ndĩgwatĩre maguta macio, ndĩgwatĩre maguta macio. Maguta nĩ marĩ na upako, ti ma bishop, nĩ marĩ aitĩrĩirio rĩrĩa amũrirwo. Pokeeni katika jina la Yesu, pateni upako wa kushinda the flies, the demons in Jesus name. Makagitĩra giti goke protection, kũgitĩra. Mũrenda kũgitĩrwo meciria, mwĩrĩ, meciria maku ma kĩroho na ma mwĩrĩ na mũtũrĩre waku ona biashara yaku ĩgitĩrwo. Maguta nĩ maragitĩra ma Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩrĩrĩ, tondũ ũcio mũriganĩtie, nĩ ũranyita, nĩ ũranyita, nĩ ũranyita ũrĩa Daudi endaga kuga, nĩ ũnjitĩrĩirie. Mũndũ ũrenda gũitĩrĩrio maguta, mũndũ ũrenda gũitĩrĩrio maguta nĩgetha woherwo mehia maku, nĩgetha mũndũ wĩ mũrwaru ahone, nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa gũtĩĩka na wa bata, nĩgetha we ũgĩe na upako na ũgitĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthuri ũrĩa warĩ Mũsamaria, ũrĩa watuĩkire Mũsamaria mwega, nĩ mũramenya nĩ akuaga maguta na nĩ mwahakire ironda cia mũndũ ũrĩa wahũrĩtwo nĩ mĩkora. Nĩ ahonire. Maguta, maguta, maguta.
Niyo andakirikia. Niyo andakirikia. Kwina ngi. Umenyerere. Udugairuke. Sikigira maniuro. Na mato. Ikire ya mutwe. Mwathani. Uga Mwathani. Nindakuhoya. Undeithie. Gutaukirwo. Nĩ ciugo icio. Toguo Daudi onire. Mwathani undeithie. Nigetha unjitĩrĩrie maguta mũtwe. Nigetha mũtũrĩre-inĩ wakwa njugage ta Daudi nĩ unjitĩrĩirie maguta mũtwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen in Jesus' name. Lugama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũroiga nĩ arenda gũitĩrĩrio maguta mũtwe. Hallelujah. Ambararie guoko gwaku na igũrũ. Oh yes. Ndagĩka mwĩra Mwathani njiguĩra tha. Mwathani njiguĩra. Ũnjitĩrĩrie maguta. Nĩ ndĩrabatara maguta maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova njitĩrĩria maguta. Mwathani itĩrĩria mũtwe wakwa maguta. Oh rabo shadabaganda ribabozaya. Lebabokotaria brakatozataya. Yes. Gisho they hoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gisho they hoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oh, ũrebi wothe ũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oh, maraya wothe ũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Giciothe cia mĩthemba yothe ihotwo nĩ tondũ wa maguta ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Janda baloza hata baganda. Liprakatoza hata bagande. Yes. Aria mohetwo mohorwo nĩ tondũ wa maguta. Arĩa othe arwaru mahonio nĩ tondũ wa maguta. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova nĩ twakwambararia. Jehova nĩ tũragũtĩĩa. In the mighty name of the Lord. We give you glory, Abba Father. We give you honor, dear Lord. Yes. Father, we worship you. Oh, yes. We give you glory, dear Father. Hallelujah. Oh, toitereria maguta waino wa mude. Itereria bũrũri witũ maguta Mwathani. Waino wa mude. Ũtuĩke wa kũhonia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atongoria aitũ maitĩrĩria maguta. Mwathani ũtuĩke wa kũmahonia. In the mighty name of the Lord. We give you glory, Abba Father. We worship you. No aigua kiugo gĩkĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ ũrauga kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Niĩ nĩ niĩ ngoretwo thumbũrĩtwo nĩngĩ kwa ihinda inene. Na rĩu nĩ ndĩrabatara mũrĩithi ũyũ mwega anjitĩrĩrie maguta mũtwe. Nĩgetha ngi ciothe itũrĩte ciĩthumbũrĩte ituĩke cia kwehera. Ngi ciothe cia ũmaraya-rĩ ituĩke cia kwehera. Ngi ciothe cia ũkora-rĩ ituĩke cia kwehera. Ngi ciothe cia ũnyui wa njohi-rĩ ituĩke cia kwehera. Mwathani nĩ eharĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ gũgũitĩrĩria maguta. Ũrauga nĩ nogetio nĩ gũtũũra thumbũrĩtwo nĩngĩ. Ũrerorera Kameme TV. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summerfest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each
we Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria we Ngai wa mami nĩma we Ngai wa magegania kwĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku hihinya *811*227# wĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Cindy Binaya nĩ karũgano ga icajama kegiĩ ũhoro wa ũkunyanĩri ona wendi na gathiũrũrũkĩirie mũirĩtu wĩtagwo Cindy mũthũngũthi mũnini hamwe na Binaya ũrĩa nĩ njorua ya thenema. Niĩ ndĩ superstar no ningĩ nĩ njũĩ wega kũigua ũguo. Onakorwo Cindy na Binaya marĩ arata kuma marĩ anini he kĩhĩnga kĩingĩrire gatagatĩ na magĩtuĩka gũtigana no ningĩ macokaga magacamania thutha wa mĩaka 14 no matahotete kwaranĩria wega makahithũkirwo nĩ mĩitũ ĩtarakũrĩkana. Vinayak akerorera atarĩ na wĩki, Cindy akĩhĩa nĩ mwaki. Vinayak agetĩkia atĩ mũndũ ũrĩa ũgerete ngero ĩyo nene mũno nĩ ithe mũciari Shankar. Ningĩ we nĩ ũrogire nyũmba ĩyo Cindy. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũtũrĩte wendete wĩra kwa ihinda rĩnene ũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kwĩna maguta mangĩũka igũrũ rĩaku makũhingũrĩre mĩrango ya irathimo in the name of Jesus. Nĩ ũtũrĩte ũrũrĩte mĩciĩ ũkahika gũkũ koima gũkũ na rĩu nĩ ũrauga Mwathani nĩ ngwenda gũkindĩria Jehova nĩ ndĩrenda kũheo mũciĩ na ndindĩrie kwĩna maguta makĩrathimo gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ in the name of Jesus. Nĩ ũtũrĩte wohetwo nĩ mathĩna mau no makinyio mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na woka haha mbere ũkera Mwathani rĩrĩ nĩrĩo ibataro rĩakwa Mwathani njitĩrĩria maguta mohonia njitĩrĩria maguta ma kuona wĩra njitĩrĩria maguta ma kũhingũrĩra mĩrango in the name of the Lord. Nekarabazataria brakatosa handa Shadabakatalia brakado Librakatosa hatabaganda in the mighty name of the Lord. Rima shadarabakatosa taya Le mama moya dere na babosa. We worship you, Abba Father. Yes. We give you glory. Oh.
Baba, Dalilia. Twĩtĩkie Ngai tũhoe. Twĩtĩkie Ngai tũhoe, ra Ngai kaũndũ. Ona inyuĩ mwoimĩra haha mbere, ra Ngai kaũndũ. Ihoya rĩaku Mwathani rĩtĩkĩrĩke. Ngai nĩaiguaga. Hoyai na nĩmũkũheo. Mathai na nĩmũkuona. Ringaringa mũrango na nĩũkũhingũrĩrwo. Rũgamia ihoya rĩa ũrĩa ũrenda Ngai eke na mũtũrĩre waku. Tondũ Ngai haha na nĩekwenda gũteithia mũtũrĩre waku. Nĩekwenda gũkũhe maguta. Nĩekwenda gũkũ-anoint. The anointing that only comes of the Holy Spirit. Not from men, but from the Holy Spirit. One more time, one more time, Lord. Again and again in the name of Jesus. Lord, I bless your name because you have spoken unto us. Your word has ministered to our heart, and we are grateful of your name. And we are grateful of your doings, oh God, upon us in the name of Jesus. The word of God come to us, and we have a heart that you need to anoint us again. You need to separate us again. You need us to go, Jehovah God, to change our lives in the name of Jesus. One more time, our humble prayer, that you may anoint us again, that you may refresh us again in the mighty name of Jesus. Ministries, oh God, our families, our finances, our work, in the name of Jesus. Anoint us once more, bless us once more, separate us once more. In the name of Jesus, and we declare, my God, Jehovah, you are going to walk in the name of Jesus. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. Mwathani Ngai the mwene hinya wothe. Yes, Jesus. Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku. Tondũ mwandĩki wa Ibrania oigire mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa twĩ nake ti ũrĩa ũtarĩ wanyarirwo ta ũrĩa tũnyariragwo, no nĩ ũrĩa ũmenyaga maũndũ marĩa tũragerera. Mwathani nĩ tũĩ twĩ ciũmbe ciaku, na mũndũ wothe ũrĩa atariĩ nĩ kĩũmbe gĩaku. Andũ aya matingiumĩra haha o ũguo, mokĩte haha na nĩ metĩkĩtie wĩna hinya mũnene, wĩna ũhoti wothe wa kĩrĩa marabatara, no ũgarũre mĩtũrĩre yao na mĩikarĩre yao
nĩ moĩ wĩna ũhoti na nĩ moya ikinya moima harĩa moima moka haha mbere Mwathani ndakũhoya twakwĩnyihĩria wambara rĩa rĩwe Mwathani hinya waku rekereria kũrĩ andũ aya ũka Roho Mũtheru ũmbe igũrũ rĩa o mũndũ o mũndũ o mũndũ na to nĩ ũramenya kĩrĩa batairio nĩkĩo ikũrũka nakĩo Mwathani ũkara Mwathani womba harĩ we mũitĩrĩrie maguta mũtwe mũitĩrĩrie maguta ma kũherwo mehia mũitĩrĩrie maguta ma upako ma kwerũhĩrio hinya tondũ maandĩko maku maroiga nĩ ũriũkagia ngoro cia arĩa athuthĩku hangĩkorwo harĩ mũndũ ũthuthĩkĩte ngoro Mwathani mĩriũkie arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmerũhagĩrio hinya mũndũ waimĩra haha atarĩ na hinya mũreke erũhĩrio hinya mũndũ waimĩra haha akĩenda kũhonoka mwagarũranĩrie mũtũrĩre mwohere mehia make mũiyũrie na Roho wa kuoherwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani mũndũ ũrenda biacara yake yagĩre mĩitĩrĩrie maguta nĩgetha kuma ũmũthĩ thereme mũndũ ũrenda mũtũrĩre wake ũcenjie mũitĩrĩrie maguta ma gũcenjia Mwathani cemania na mabataro ma andũ aya honokania handũ haha nino rĩu haha nino rimũ haha nino kĩgu haha nina ndaimono ciũmboke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ orithia andũ aya Mwathani ũkombothire tondũ nĩwe watwarĩria na kiugo gĩaku nĩgetha tueta Daudi ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe ĩkĩra ũira mwerũ wa gũitĩrĩra andũ aya maguta mũtwe na mĩtũrĩre yao nĩgetha ngicia maũndũ na ndaimono ithire kwanĩrĩra nĩ ciehera ithame ũthire wethire biacara ciagĩre wonokanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya Mwathani na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen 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 twasema asante twasema asante twasema asante ewe Mungu wangu wewe ni Alfa na Omega wewe ni Alfa na Omega wewe ni Alfa na Omega wewe Mungu wangu pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana wewe Mungu wangu nasi twasema asante asante twasema asante wewe Mungu wangu in Jesus mighty name amen hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo nĩ ũkumĩrĩte haha ũkiuga Mwathani niĩ ndĩrenda kũhonokio nĩwe oya guoko gwaku na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen thank you mũkũbuata rĩu inyuĩ mũgũthiĩ mwena ũyũ inyuothe mwamũkĩra Mwathani tũhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa andũ acio mamũkĩra Mwathani cokai mwena ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ cokai mwena ũyũ acio othe mamũkĩra Mwathani ta mũhonokia wao mũndũ woya guoko mwena ũyũ mũndũ woya guoko mwena ũcio athi mwena ũcio nĩgetha tuoye namba cianyu twaragie na inyuĩ tha mũhoyagĩrwo nĩ Bishop ũguo nĩ wega gũthiĩ ũguo good tuhurire our bishop witũ rũhĩ rwega Bwana asifiwe amen tumebarikiwa amen tumebarikiwa ukira na igũrũ hanini amuka ukira rĩu nĩ ithaa rĩa kwĩra Ngai nĩ wega ugangi
Wona mundu ikarite umenye. Wona mundu ikarite. Ne kwero ne gineo. Watuika gineo. Ugangi. Ugangi. Na gine hothekaga na njira nyingi. Ona gine hothekaga na andu ma ugakora ugangi. Inyoro. Mutwe. Matu. Ukaiga ngi. We nawe. Haya mutwe. Ene. Na kureona ngi. Mutwe. Ene. Tariu unaona mutwe. Inyoro. Goto. Hey, hore Ngai ruhiro wega. Ate? Toba theinie. Toba theinie. Nĩ ona bũrũri ngi nĩ hũthĩkaga. Bũrũri. Kanitha. Ona keca teno kũrĩ ona ngi ĩngĩhũthĩka. Hũrĩa Ngai witũ rũhĩ wega. Oya moko uge Bishop arathimo. Abarikiwe. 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 Abarikiwe sana. Na tondũ hena andũ ndona marĩroire rĩu mũndũ wĩtwo Joel wa Global Event araiga ngi. Uga ngi Joel. Ngi. Ngi Joel kwanja we ngi. Mũcembe we. Ngi hũrei mũcembe. No event organizer. Na ndona our Bishop Jane King'ori muhure iruhiro wega ugangi. Dr. Bishop JJ ugangi. Hure irothe me mitambo ruhiro wega. Asante sana. Amen. Ndira tugoce Ngai. Na turi na aini. Ugama we uga aini. Aini. Uga aini. Aini. Turi na ginya muini wetagwo Cukura ya Nairobi. Hey. Na mutikagwete ngi ringi. Mumenye ngi he haria aragweterwo. Na no igure kwanja Bishop no ahunja kiujo gia bata muno tondu he rwimbo nyinite rwa ngi. Na Bishop ni roho nikionaga Bishop ni tugucanagio uguo. Raini ni kiria. Nie ndarathoma kanitha wa ACK. Na ni ndatekeririo tu ngoragwo na kiremba. He rwimbo ndainite. Roigaga atiriri. O toria nayo ngiguo itumaga maguta mamo mathondeki maikie kihera kiruo guo noguo mitugo yanyuna eraikia kihera kiuru garurira imetugo andu aitu tondo mitugo niyo itumaga ngi ukafaikie kirire ngi kafaikie kirire ngi hau anga negoro cokera nego cokera riu hau ri hau ha o toria nayo ngiguo riu kora sikiga ngi riu thikiriria nayo ngi na hero ngidainite na ni agweta riu gagatiri ino wonete uru ucio we ni akihoe no wonete wega ucio ni akiine rwimbo we urwarite ucio ni agite athuri akanitha mamwigirire moko athuri akanitha mamwi igwe abai mwira Bishop igwe no igwa mundu ne mo Biblia gi rogama yau ndikwenda kwaria no mbere ya tuinirwo ni aini acio our director urio bangite mission ino kana missionary ino igakorwo ithaka uguo agaca rugamai we raigua no igua na mwana we na ngi waigua mundu akiario kiga ngi ndugaikare thi taigite wikare thi niguo thiti wega twera tuine na ngangiri guikara haya ndenda our director abe oke ni tondu Sunday tugathoma haha twi hamwe Sunday tugathoma ku uguo akorwo Sunday nduri handu gathie wi munyiti oge ugeni twarikia guthoma haha ninge hwaini kwambiriria thaa 8 tugakorwo haria kabati turekagira crusade na bado tugakorwo twika Meme TV live na Bishop oke arikiririo horo wa riu
ararekereria haria kiharo-ini uhoro wake Ronyita riu tondu hena mubangi wa uhoro wothe itiwega agitwira maundu mahana atia nditiwega uguo na tumuhure ruhiru ni rwa gubanga igongona riri kagiro ageta Martin wa Janet aini makoretwo mari aingi ciro wa GP Philip Kimani akoretwo hamwe na ithui na bado tugakona o crusade Eddie tugakona o crusade Kameme TV tugakona yo crusade thimuruci wa bata wapi makofi ya wa Dr. Reverend Muremi ukaha turugamite uguo. Bwana Yesu asifiwe. Ndahutia hau ukoiga ngi ginya ndanogi nĩ wega mũno ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai Bishop wa Diocese ya Murang'a South nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia na kiugo kĩa goro mũno. Mwathani arogocwo atĩ gũtirĩ mũndũ watũthikĩrĩria arĩa maratũthikĩrĩria matarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mabũrũri-inĩ matigaine na arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ na arĩa me thĩinĩ wa ũngano-inĩ ũyũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ ngwenda gwĩtĩkia gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkoma ena ngi. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Thengio mũno Bishop nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa goro mũno. Njĩtagwo Mũrĩmi Hilary wa Mwangi na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ akoretwo e mũrĩithi mwega na harĩ ũrĩ teithio mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tũgũcokeria Bishop ngatho mũno nĩ kĩoneki gĩake gĩa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Murang'a South. Nĩ tuonete Ngai kũgerera mũbishofu makanitha makĩhandwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tuonete Ngai kũgerera mũbishofu andũ makĩhonoka. Nĩ tuonete Ngai kũgerera mũbishofu andũ ta acio moimĩra ũtukũ wa ũmũthĩ mena maithori nĩ ũndũ wa mehia, mena maithori nĩ ũrĩa ngi imathĩnĩtie magĩũka kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Tũgũcokia ngatho mũno Bishop kũrĩ ahunjia aitũ na atungatĩri aitũ arĩa makoretwo thĩinĩ wa kabati kuma mũthenya wa Jumatatũ Bishop rĩrĩa wokire ũkĩmahoera na ũkĩaria kiugo gĩa kĩrathimo na maguta magĩikũrũka kũrĩ o nĩ kũhonokete andũ makĩria ma 40. Mwathani arogocwo. Tũhũre Jesu rũhĩ. Toguo wiki Bishop nĩ kũrĩ andũ meranĩire macemanĩtio nao itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa kabati andũ 63 makoiga kuma mũthenya wa kiumia marĩthomaga All Saint Kabati. Hallelujah. Bwana asifiwe. Situshangilie Yesu kwa makofi. Kwa kweli ametenda. Bwana asifiwe. Mwathani uniekite maũndũ manene. Mũthenya wa rũciũ no tũkwenda kũmũririkania. Thaa 4 atungatĩri aitũ magakorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. We ũratũthikĩrĩria harĩa ũrĩ no kuhĩrĩirie kabati na nĩ ũrĩ no ũndũ ũgũthĩnagia. Rũciũ nĩ mũthenya wa huduma. Bwana asifiwe. Rũciũ nĩ mũthenya wa kĩ? Ndũkĩre ũcio manake nginya igathira. Tondũ mũthenya wa kĩ? Ũka ũcemanie na ndungata cia Mwathani, ũka ũrehe mabata maku, maũndũ marĩa ũiguaga makũgiaga ũgoka rũciũ. Andũ a boda boda, andũ a matatũ, arĩa marathambia ngari, arĩa mendagia indo gũkũ kabati, arĩa me mĩciĩ-inĩ mahinyĩrĩirio rũciũ mugoka nĩ mũthenya wa huduma. Bwana asifiwe. Ndũgĩthiĩ mũrege nake mwĩre huduma. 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 Giciothe ithire. Bwana asifiwe. Amen. Na mũthenya wa kiumia ũtongo mwerwo Bishop we kanitha-inĩ ũyũ na andũ othe nĩ metĩtwo nĩgetha oke ahunjie arie kiugo gĩa kĩrathimo, arĩa mohetwo mohorithio, arĩa matarĩ na kĩrĩgĩro magĩe na kĩrĩgĩro. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno Martin wa Janet na Kameme TV nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarana hamwe na Bishop na mũgatũma diocese ĩno itũ ĩgĩe na hinya. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Barikiweni sana. Wapi makofi ya our director. Haya. Mũhũre irohĩ rwega. Asante sana. Ndĩrenda nĩgetha ndungata ici cia Ngai ciĩ haha thutha nĩ ngwenda tondũ twĩ TV-inĩ na andũ nĩ mahunjagia matũra matiganĩte. Tondũ na hena mũhunjia ũhunjagia na gũkũ gwitũ Kĩhiũ Mwĩrĩ ũguo gũikũrũka ũguo.
na andũ acio othe me mitambo-inĩ na arĩa angĩ mahunjagia mwena ũyũ ũngĩ na mwena ũyũ ũngĩ. Ithuĩ tũwega o andũ o mũndũ mũhunja ndagĩka ĩmwe nĩgetha andũ arĩa mahunjagĩra na me TV-inĩ maigue wega. No mbere ya ũguo rĩ, uga tamba wĩke ũguo. Now on the stage, uga Ruse, Nganga, twende. Roga hanini ugo. Inua makofi juu twende. Wapi makofi hivyo twende? Haya. Hogwa. Aha. Sauti. Ruka